Ona thengio wa gavana wa Nyandarua Kiaria Badilisha kwanirira thirikari yake niongereire ihinda ria onjoria kuriha marihi meru ma marua ma onjoria ya no mathiite na mbere na gutetia thirikari yake ni undu wa kuongerera marihi maya. Muthenya wa ira ikundi igiri cia onjoria ni irang'ethanire mwena wa Olkalau thutha wa gutabania mirurungano, gikundi kimwe gikinyita mbaru marihi meru na kingi gigutungia uregani marihi macio maita matatu, na hĩndĩ tũraiguĩte license nĩ ikuhaicana maita matatu. Turariria gavana witu wa Nyandarua na rĩrĩa turarikiria kumwarĩria nĩ araiguire ikaya ritũ na makeria muno aracoka arauga mundu wothe ũcerairwo nĩ kũrĩha license ni amuongerera thikũ ingĩ 30 akinya mweri wa kana mwisho. Onjoria aria maranyita mbaru marihi meru makenereire kuongererwo kwa ihinda ria mweri umwe uria wongereirwo gukinyaniria marihi macio, kuria ningi morĩtie atongoria kwaga kuingĩrio ũteti biacara-inĩ ciao. Keria muno atuongerera thikũ 30 nauga andu ake ithuĩ andu a biacara ndegũtũhũra penalty ithuĩ tũrĩ andu ake a Nyandarua. Tondu rĩa ndĩrakĩiguire hinegene na nĩ andu akwa na nĩ andu ndĩrakĩ understand ũguo marauga maũndũ ti mega. Nĩ ndĩrauga ndamũrora ũguo nĩ ndĩrona nĩ andũ othe mokĩte haha nĩo ndĩrateteire. Indi ona kuri uguo onjoria aria mareganite no kuongererwo kwa marihi meru maugite onjoria aria maranyita mbaru mubango ucio aingi ao ni amaigirira na matire na mabiacara mwena wa Olkalau, makiuga onio mekuhinyiririka wona manyita mbaru marihi macio. Muthenya wa muthe twina gikeno kinene muno ni undu wa gavana witu Kiaria Badilisha gwitikira kuigua kiriro kia muikari wa Olkalau. Hamwe noguo ni mokirire MCS bunge-ini ya Nyandarua makiuga ni maremetwo kumatetera na makoretwo makihang'ania na mawira ma kandarathi ithenya-ini ria kurugama na wira wao uria mathurirwo. Tie muno nyende kuga othe twanjitie na raini ihinda ritiri hanene tumahate othe nithu twina kihato gia kuhata othe tondu gutiri mundu onau uratwaririria tukihinyiririo utongoria wa kaunti ya Nyandarua no tutumire goons ithuĩ twina thayu purakadi citu ciuma business permit citu kana license citu icio ciuma purakadi citu na tuma na thayu twambie marihi mamwe maria matumurite ndereti hiu gatagati-ini ka onjoria Nyandarua ni kuongererwo kwa marihi ma macini cia kuhoria mwaki, marihi ma kugucia giko gia kioro oririe mĩciĩ mĩingĩ inyitanĩtio na raini njeru ya gũte giko gia sewage. Iria turaigua wa mbere ni irathutũkania andu tondu ngari ya mwaki to muhuri wa biacara ihoragiria mwaki ithiaga kuhoria mwaki nginya na kuicagi-ini. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.